Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai mwene thayo, Ngai mwene hinya, Ngai mwene utugi, Ngai mwene riri. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, na ndaria kirathimo iguru ria ndungata ciaku, aria marutite wira uyu nigetha utiiwo na ukumio Ngai, aria magocithitie ritwa riaku na makaritiithia, aria mambararithitie ritwa riaku makagiria riconorwo. Ritwa riaku Ngai witu rironeneha muno. Ndaria kirathimo kuri ndungata yaku Pastor Lucy, na aria angi othe mari rungu rwake, na aria matungata muthenya wa umuthi ndagika-ini no na ithaa riri. Ndaria kirathimo iguru riao. Ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, aria tugomanite kigongona-ini giaku Ngai, tukienda kuga wi mutheru Ngai na wi mwagiriru maundu-ini mothe. Twambararia moko maitu na iguru twiga we niwe Ngai. We niwe Ngai uria we, na we niwe Ngai uria tuguturira. We niwe Ngai uria tugutura tumburite, na niwe Ngai uria tugutura tunenehetie. Jehova tugutura tukuinamiriire ni tondu wi Ngai. Tugutura tugocete ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya. Ni thengio ni gutuhotithia kuga wi Ngai. Ni thengio ni gututigithukania na hoi mihianano. Ni thengio ni gututigithukania na aria matetikitie ona atia. Ni thengio ni gututigithukania na aria metuaga ariu na aria ithe witu na tio. Ni thengio Ngai ni gututigithukania na uru wothe na maruga maria mainagirwo nyimbo itagiriire. Ritwa riaku rirotugira. Ritwa riaku rironeneha muno. Ni thengio ni gututigithukania na hoi wa mihianano. Ni thengio ni gututigithukania na ugonoraguri. Twahoera moko maitu Mwathani, muriithi uri tha. Twaya gukorwo Ngai kigongona kiama ni tuhutitie. Twaya gukorwo ni twamukirite kindu gitangigutithia. Twatheria moko maitu na thakame theru ya gaturume. Twatheria meciria maitu na thakame theru ya gaturume. Twatheria mĩĩrĩ itũ na thakame theru ya gaturume. Nĩme citũ twacitheria na thakame theru ya gaturume. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitu na igũrũ tondũ nĩ wa maamũra na nĩ wa matheria. Twoiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũgocete. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tũnenehetie. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra tugĩte nĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwamũra moko maya maitu. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmatheria na kũmatũtigithũkania na indo iria ciothe irĩ mũgiro. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twoiga wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twoiga wĩ Ngai. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko maitũ, amũkĩra ngumo na ũgooci. Nĩ ũrathimĩte mĩciĩ itũ, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara. Twakwambararia twoiga wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai. Nĩ ũtũhete ihinda rĩa gũkwambararia mũno na gũkũnenehia mũno. Nikio twoiga wĩ Ngai.
nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata iria ũhũthĩrĩte. Thank you Lord. Ũmahũthĩrĩte na ũramahũthĩra nĩ tondũ nĩ ũmendete. Na tondũ nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kwaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ũtungata ũyũ ndũgathirĩre haha na ndũkae kũnũhwo. Ndũkũnũhwo. Ndaũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Njĩtĩkĩtie wĩ Ngai. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tondũ andũ aya nĩ matũmĩte ona wĩra wa kũũhũthe. Ũguo mahũthĩirie ũtungata na makahũthĩria wĩra. Hũthia mĩtũrĩre yao. Hũthia mĩtũrĩre yao. Hũthia mĩtũrĩre yao. Managayanio na makabangwo ikundi gwa ikundi. No nĩ thengio nĩ tondũ nĩ warehire roho wa ngwatanĩro. Nĩ warehire roho wa kũnyitana. Wĩra nĩ mũhũthũ. Saitani thikĩrĩria. Saitani thikĩrĩria. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ matu na nĩ ũiguaga. Ndaria ngwatanĩro ĩno ĩtũre. Ndaria ngwatanĩro ĩno ĩtũre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hatirĩ mũnene na hatirĩ mũnyinyi. Ithuothe tũrarĩithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tondũ wa andũ arĩa mendaga gũthoga. Na andũ arĩa mendaga gũthũkia. Kũrĩa kũrĩ thayũ na kũrĩa kũrĩ ngwatanĩro. Tũtigithũkanie nao. Tũtigithũkanie nao. Tũtigithũkanie nao. Tũtihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya mbeca. Tũtihandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũtonga. Twĩrirwo nĩ Pastor Lucy tũciarithanĩtio na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Na mahoya na ũira. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndekĩra ciugo ici hinya. Ndekĩra ũrutani ũyũ hinya. Njũĩ wĩ Ngai. Reke tũciarithanio na wendo Ngai. Reke tũciarithanio na ngwatanĩro ya ma. Reke tũciarithanio na ũhoro wa ma. Ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Gũciarĩka na gũciarithanio nĩwe Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Twoiga nĩ thengio nĩ gũtũciarithania na mĩthingi ĩrĩa yo. Nĩ ũtũciarithanĩtie na mĩthingi ya kiugo gĩaku. Nĩ ũtũciarithanĩtie na mĩthingi ya ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Jehova, reke tũtĩĩke wĩra-inĩ waku. Thĩ ĩno no ĩtũnyarare. Itũũra no rĩtũhũthie. No igũrũ gũtirĩ hĩndĩ rĩgũtũhũthia. No ũhũthio nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. No ũhũthio nĩ arĩa mũrutaga wĩra nao. No ũhũthio nĩ arĩa manatuĩka anyitĩrĩri wĩra wa Ngai. No igũrũ rĩtirĩ rĩratũhũthia. Nĩ tondũ wa gũciarĩka na kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ wa gũciarĩka na mĩthingi ya ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũnyararĩka ithuĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu. Ndaria kĩrathimo mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Ndaria kĩrathimo mĩciĩ-inĩ yanyu. Mĩkĩre-inĩ yanyu yothe ya maũndũ mũtikũnyararĩka. Nĩ tondũ wa gũciarithanio na ũhoro wa ma. Nĩ tondũ wa gũciarithanio na mĩri mĩega. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩno Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ndũmĩrĩri yaku. Oya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai witũ. Twoiga we nĩwe Ngai witũ. Twoiga we nĩwe mũrĩithi mwega. Twoiga we nĩwe Ngai mwene thayũ. We nĩwe Ngai mwene hinya. We nĩwe Ngai mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa tũciarithanĩtio nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa tũciarithanĩtio nao marĩ mwena-inĩ wa online. Marĩ mabũrũri matiganĩte. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thĩ ĩno yothe nĩ kũmenya. Ngai ũrĩa ũtungatagwo kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai. Thũ no ikũmenya. Ngai ũrĩa twaragĩrĩria nĩ Ngai.
rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtirabatara kwĩrutĩra ũira, no tũrabatara wĩonanie Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Aingĩ aitũ twanoherwo bamĩrĩ-inĩ, kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ, nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Twanatuĩka matigari wĩra-inĩ waku, ona bamĩrĩ itũ ninĩte, ona gũthiĩ tuogo-inĩ na ũragũri-inĩ, nĩ arĩa mahikĩte mĩciĩ-inĩ itũ kana arĩa mahikanĩtie. Jehova wanatũrũĩrĩra na wanatũhotanĩra, wanagiria tũthire. Kwanoimagarwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, nowe Ngai wanagiria ũgona ũragũri ũrute wĩra. Gũkũ kanitha-inĩ thĩinĩ kwanarutwo magongona maritũ, kũrĩa mwaitũ maneohania na ũgona ũragũri, makagĩa na mĩthaiga ya kuoha arũme na kuoha atumia. Jehova wanagiria tũthinĩkanĩre moko-inĩ mao, wanatũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, wanatũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Na tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa kuohora arĩa othe maigĩirwo mĩtego, arĩa othe menjeirwo marima, arĩa othe manyugwatĩtio na mĩtĩ na mĩthaiga na magongona mohoi wa mĩhianano. Ndoigĩrĩria wĩra wothe wa nduma, ndoigĩrĩria wĩra wothe wa Saitani, ndoigĩrĩria ũhoi wothe wa mĩhianano. Atumia arĩa othe moyaga mĩthaiga mohe andũ, nĩtwoigĩrĩria mĩano yao, nĩtwoigĩrĩria mĩthaiga yao, nĩtuohora arũme arĩa mohetwo, tuohora atumia arĩa mohetwo. Tũtigũciarithanio na ũgona ũragũri, tũtigũciarithanio na ũhoi wa mĩhianano, nĩtwarega gũciarithanio na ungumania, nĩtwarega gũciarithanio na ũhoi wothe wa mĩhianano, nĩtwarega gũciarithanio na arĩa marahũraga ngomi, tũtigũciarithanio na ita-inĩ rĩa ndaimono, tũciarithanio rĩa Jehova rĩrĩa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka. Ngai nĩ thengio, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Tũtigũciarithanio na arĩa mateiguĩte, nĩtwarega gũciarithanio na kĩgongona kĩa nduma, nĩtwarega gũciarithanio na kĩgongona gĩa ithitũ, na kĩgongona gĩa kuoha, nĩtwarega gũciarithanio na igongona iria itakwambararagia. Twerirĩria gũciarithanio na kĩgongona kĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Tũiga wĩ Ngai, twerirĩria gũciarithanio na kiugo gĩaku, twerirĩria gũciarithanio na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, twerirĩria gũciarithanio na wĩra waku, no tũciarithanio na wendo wa magegania. Reke ya kĩgongona gĩkĩ igakorwo nĩ na cai itũ ĩgakorwo nĩ ca. Twambararia moko na igũrũ twoiga wĩ Ngai ũgakorwo wĩ Ngai. Twambararia moko na igũrũ twagwĩta ũgetĩka. Twaringaringa mũrango gwaku ũgatũhingũrĩra. Ti itherũ we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twarega gũciarithanio na maroho ma mathĩna, tũtigũciarithanio na mathĩna ithuĩ, tũtigũciarithanio na mĩrimũ ithuĩ, tũtigũciarithanio na maruo. Twoima mĩrimũ-inĩ ĩrĩa tũciarithanĩtio nayo nĩ ndĩra, twoima ikuũ-inĩ iria ituoheirie mĩrango-inĩ, mĩtino-inĩ ya barabara, ikuũ ciothe nĩ twaciugĩrĩria, twoiga tũtigũciarithanio na ikuũ cia ndaimono na ikuũ cia ũiti wa thakame, tũtigũciarithanio na mĩrimũ ya ndĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtheru, twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Nĩ twoima kĩoho-inĩ gĩa gũciarithanio na mathirĩ. Jehova tuohore mathirĩ-inĩ, Jehova tuohore mathĩna-inĩ, Jehova tuohore maruo-inĩ, tũtigũciarithanio na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengiũ Ngai,
Thengio mũrĩithi mwega. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Tumũra kanua gaku uge ndũgũciarithanio na ũru wothe wa ndaimono. Ndũgetĩkĩre gũciarithanio na ũru wothe wa Saitani. Ndũgetĩkĩre gũciarithanio na maroho mothe ma nduma. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho mothe marĩa mathagĩrĩrio kĩgongona-inĩ nĩgetha andũ maciarithanio na maroho na morutani ma ndaimono. Nĩ ndatheria kĩgongona gĩkĩ kerĩ na thakame theru ya gatũrũme. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtigũciarithanio na morutani ma ndaimono. Tũtigũciarithanio na ũrutani wa ũhinga. Tũtigũciarithanio na ũhoro wa rũmena. Ke ngwatanĩro yaku ĩtũũre Ngai. Tumũra kanua gaku uge ndũgũciarithanio na cioho ciothe cia Saitani, ikuũ ciothe cia ndaimono, roho wothe wa mathĩna na magongona marutĩtwo igũrũ rĩaku na kũrĩa indo ciaku ihithĩtwo. Ngai witũ arociohora ciũke moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Lega gũciarithanio na maroho mothe moru. Lega gũciarithanio na maroho mothe ma ndaimono. Lega gũciarithanio na morutani mothe ma Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũgũciarithanio na kiugo kĩa Ngai, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgũciarithanio na kĩgongona kĩa Ngai. Tũgũciarithanio na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tũtigũciarithanio na mbara iria irĩ kuo cia rĩera-inĩ. Tũtigũciarĩka rĩera-inĩ na njĩra ya mbara. Tũgũciarĩka rĩera-inĩ nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ nĩ mũtugi. Tumũra kanua gaku uge ciana ciaku itigũciarĩka ũũru-inĩ. Itigũciarithanio na maũru mothe ma ndaimono. Wĩra waku ndũgũciarithanio na ũhoi wa mĩhianano. Mũciĩ waku ndũgũciarithanio na njĩra ya maheni. Mũciĩ waku ndũgũciarithanio na njĩra ya ũgo na ũragũri. Ngai witũ arotũteithia na atũhe ũtaũku. In the mighty name of Jesus. Na kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩũrĩte Ngai arogĩcokia. Ũtungata waku ũrĩa ũitangĩte Ngai arokũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Ona ũrĩa ũnyararithĩtio Ngai arokũheithia gĩtĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ ndũgũciarithanio na maũndũ ma gũthira. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Ciana citũ itigũciarithanio na ũhoi wa mĩhianano. Itigũciarithanio na ihiko cia arũme kwa arũme. Itigũciarithanio na ihiko cia atumia gwa atumia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.
twarega guciarithanio na igongona cia mathina na igongona ciothe cia maruo. Nyita igongona rĩaku ũguo wĩrehere igongona rĩaku haha kĩgongona-inĩ. Wĩre Ngai nĩ warega gũciarithanio na gĩkuũ, nĩ warega gũciarithanio na maroho mothe moru, nĩ warega gũciarithanio na ũndũ wothe ndaimono ithugundĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩrehere igongona rĩaku haha kĩgongona-inĩ. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Tũtigũciarithanio na maroho ma mathĩna, tũtigũciarithanio na roho wa ikuũ. Ihinda rĩrĩ rĩa kũhandĩra kĩgongona-inĩ nĩ inyinyi, rĩheanĩtwo ihinda inyinyi mũno, ũguo mũndũ aikare eiguĩte. Weta ũkuona wemenya Ngai akũrathime. Nĩ ihinda inyinyi mũno, nĩ ihinda inyinyi mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩ na mathandũkũ ma kũrutĩra indo citũ, no kwa ihinda rĩrĩ igongona o rĩothe ũkorĩige hau kĩgongona-inĩ. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ thayũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe ũharagĩrĩria ihinda rĩa magetha na ihinda rĩa mahanda. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ. Nĩwe ũĩ kĩrĩa ũrenda kwĩhokera andũ aku igũrũ rĩa magongona marĩa mekũruta. Nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa ũharĩrĩirie kũmekĩra. Niĩ no coro ngũhuha wa kũigua aũigue. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, Jehova teithia andũ aku na ũmahe roho wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya, nĩgetha makũrane ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ici ciarutwo nĩ ndungata ciaku. Igongona rĩrĩ maruta kĩgongona-inĩ, wĩgocithie na igongona rĩrĩ, wĩgocithie na moko maya mothe matambũrũka biacara-inĩ ciao, mĩciĩ-inĩ yao, ũtũũro-inĩ wao. Nĩ kũrĩ mekũbangĩirwo gũthira, no nĩ wabangũra Ngai. Nĩ kũrĩ mekũbangĩirwo kũrwara, no mĩrimũ nĩ yakinya mũthia. Nĩ kũrĩ mekũbangĩirwo kũharaganio, no matingĩharaganĩka Mwathani, tondũ wa gũkinyithia magũrũ mao kĩgongona-inĩ, tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ kũrĩ merirĩirie kũrĩkia nyũmba ciao, nĩ kũrĩ merirĩirie gwĩka maũndũ manene, nĩmo ndarekereria ndĩ kĩgongona-inĩ. Ndohora indo cia andũ aya iria cioheirwo rĩera-inĩ, ndohora irathimo cianyu iria cioheirwo rĩera-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndetĩkia kwĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ihinda rĩrĩ ũranjĩrire Ngai wakwa, Mwathani wakwa, andũ mahande, nĩ njetereire kuona magetha ma andũ aya kũrĩa mekũmakinyia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na hĩndĩ itũ ya kũgetha yakinya, ndũkareke mũthamaki wa thamaki tũingĩrwo nĩ roho wa mwĩtĩo. Twaregana na roho wa mwĩtĩo, tondũ nĩ kũrĩ andũ mekwambarario rebo igũrũ mũno, nĩ kũrĩ andũ mahingũrĩirwo njĩra cia magegania. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wega waku reke ũigane andũ aku, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai ameni na hinya. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Haleluya. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmũgeithie high five. Ũmwĩra kaĩ nĩ ta hĩndĩ twambĩrĩria ona ngũiguĩte kũnoga, no nĩ nderũhĩrio hinya.
ngũhuha coroko na inya cia thĩ cigue thigari cia Jesu ũmwĩrwo mwa. Ngũhuha coroko na inya cia thĩ cigue igue ndungata cia Ngai ciarahũke ciĩhumbe mathaita iyũrane na ngoma erutanĩirie atonye kĩgongona-inĩ. Inyuĩ tondo irai tu no hũre rũhĩto rũu thingu ndakamenyeke ahĩtithio narĩa mũrekwa ondeka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Amen. Tathi hau thutha. Hau thutha he mũndũ ũcio ũmũrore ũcio wĩ hau thutha. Ũmũgũthagũthe haha kĩande. Ndukarore mũndũ, nĩ na kwĩrorore mũndũ, ndakwĩrorore mũndũ na thutha. Bwana asifiwe sana. Ũmwĩre mũgambo wa huhwo. Coro wa huhwo. Haleluya. Ũkaũkũrana ona ũtaiguĩte nũ ũrahuha. Nĩgetha ũkũrane coro wa Mwathani na ũkũrane mũgambo wa Ngai. Ta mũriũ nĩ ũramenya nũ wĩ thutha waku? Akwĩra atĩa? Atĩ Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwĩre kũranaga mũgambo wa mũrĩithi ona ũtamuonete, tondũ ũguo nĩguo Jesu egũka kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngui. Ndacokia ngatho mbere yaku kiugaga nĩ wega tũraoro ũguo na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ikenete. Nĩwaheire marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wandire ithaga rĩa goro. Rongoragia iyae na ugi ngĩcera bũrũri. Nĩ ndoima bũrũri wa thĩno ndorete igũrũ ngonera kua. Tondũ kũu njĩrĩirwo magai narĩa ngoro yakwa ĩrakenagĩra. Amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũcio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa rĩothe mambararia Ngai na njĩra ya kĩgoco. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai ameni njega. Ugai ameni ĩtarĩ ya thaa mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Ameni ndĩbatiĩ gũcenjio na thaa mũgwanja cieka atĩa. Githĩ ti ta hĩndĩ tũrakĩambĩrĩria. Nĩ niĩ njereirwo kana nĩ inyuĩ? Ithuĩ tũtirĩ acerere, twĩ mathaa-inĩ ma Mwatha. Mũtigĩikare thĩ na mũhũrĩre Jesu witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, na gĩkeno kĩu kĩrotonya nginya nyũmba-inĩ cianyu, kĩrotonya nginya mawĩra-inĩ manyu. Ũtungata ũcio ũromwarĩrĩria ona kũrĩa kũrĩ nduma kũrogĩa ũtheri nĩ tondũ wa ũtungata ũcio, na Ngai witũ atũũre amũririkanĩte. Mwathani arogocwo mũno. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 63, Isaia 63, o hau kamũraini ka mbere, na nĩ tũgũthoma raini cigana ũna. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũkũranaga mahinda na mathaa, na nĩ wega gũkũranaga mĩthenya na ciathĩ.
mahinda-inĩ marĩa tũrĩ nĩ mahinda ma mũndũ kũhitha tũmaguta twake, ti mahinda ma kwĩitũrũra mũno, ona ti mahinda ma kwĩyanĩka mũno, rĩu ona ti mahinda ma gwetha acirika tũtindie kiuga kũrĩa thomaga nĩgetha kanitha ũihũre. Tũtirabatara ũingĩ wa andũ, tũrabatara Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa niĩ ndĩrabatara nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩwe mwene kĩrĩndĩ, Ngai nĩwe mwene thĩ, na Ngai nĩwe mwene indo ciothe. Na ndanamwĩra ũguo maingĩ. Ũguo angĩkorwo ndũrakũrana ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ, twĩ ihinda-inĩ rĩa ng'aragu, na ihinda rĩa ng'aragu nĩguo andũ a Ngai mahandaga, okorwo ndũrĩ wataũkwo. Mũtumia ũcio ahandire hĩndĩ ya kĩ? Ahandire hĩndĩ ya kĩ? Kati ng'aragu kwarĩ? Akĩhanda hĩndĩ ya ng'aragu. Na rĩu ihinda rĩrĩ mĩberethi yathamĩtie kanua, nĩgetha ĩmerie na yonorerio thakame ya andũ arĩa athingu. Na nĩ magongona marutĩtwo maritũ mũno, na ithuĩ nĩ ihinda rĩa kũmomora magongona macio na kũhanda kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda, na nĩ ihinda rĩa kũmenyerera ũrĩa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ ũrataũkwo, nĩ ũranyita ũrĩa kũrerwo. Ũrathiĩ ũngĩwĩrwo na ndũngĩtaũkĩka ũtarĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Ũkuona tarĩ o maũndũ ma kawaida marario, ũkuona tarĩ o maũndũ ma kawaida marerwo, no nĩ wega gũtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai na kũmenya gĩthima-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo, muoroto wakĩo nĩ ũrĩkũ, kĩhandĩtwo atĩa. Na tareke ngwĩre, kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai gĩkwaragĩrĩria ona rĩrĩa ũkomete, na gĩkwaragĩrĩria ona rĩrĩa ũraigua ũrĩtwo nĩ hinya, ona rĩrĩa ũraigua ũtarĩ na thayũ, hinya wa Ngai nĩ ũkũgitagĩra ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ũguo ithuĩ tũtirĩ ho na mũtirĩ ho thakame-inĩ ĩrĩa ĩrabatarania, ona ciana cianyu itirĩ ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ hĩndĩ ya ng'aragu, no mwarũthĩrĩria mĩgũnda ũguo kwĩna mbembe, mwarũthĩrĩria mĩgũnda ũguo kwĩna mboco, mwarũthĩrĩria ũguo kwĩna magetha, no nĩ hĩndĩ ya ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũhitha kamũtu ka mwana, no karekererie hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire yakinya. Na ndarũthĩrĩria ndĩrona we nĩwe kana gakwa. Mwathani arogocwo. Ũguo kamũtu no ngũhithĩire, na nĩ gakũrekererio ihinda rĩeka atĩa. Na hĩndĩ ya ng'aragu ndakwĩra nĩguo andũ a Ngai mahandaga. Na irio cia kũhanda hĩndĩ ya ng'aragu gũkoragwo kũrĩ thĩna na gũkoragwo kũrĩ mbara. Na andũ a Ngai arĩa manahanda na ng'aragu, ona ta Isaka wa Ibrahimu, githĩ ndahandire na riũa na akĩgetha na kĩ? Tondũ nĩ mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. No imĩte mũthimo-inĩ wa mũndũ mũthingu. Na inyuĩ tondũ mwĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa we, na kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, reke ngwĩre twĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda, na nĩ ihinda rĩa ng'aragu ya kĩroho. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩratwarĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 63 kwambĩrĩria 1. Nũ ũyũ ũroka oimĩte Edomu, arĩ na nguo ndune ĩrutĩtwo Bozara. O ũyũ wĩhumbĩte nguo ĩrĩ riri mũno, ũrathiĩ enenehetie nĩ ũndũ wa hinya mũnene ũrĩa enaguo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩ rĩrĩ, nĩ Jesũ Kristo. Bwana asifiwe sana. Toiga thutha wakwa, nĩ niĩ ũrĩa waragia ndeto cia ũthingu na ngagĩa na hinya wa kũhonokania.
Uyu niwe turabatara ihinda riri. Bwana asifiwe sana. Nĩ turatwarana. Uyu niwe turabatara ihinda riri nginya December nĩrĩo gũkoragwo na occasion maingĩ mothoni matumweretho maũndũ tuingĩ tũtiganĩte na nĩrĩo gũkuagwo mũno nĩ andũ manyitanĩte mega kundi. Bwana asifiwe sana. No uyu waragia ndeto cia thingu noyo mwene uhonokio arokuhonokia ũru-inĩ wothe ũthagathagĩtwo ona kuma nyũmba-inĩ yanyu, kuma wabici kwanyu, ona nginya kũrĩa guothe ũrĩ. Ngai ũyũ arokuhonokia. Bwana asifiwe sana. Tacokera rĩngĩ thutha wakwa. Nĩ niĩ ũrĩa waragia ndeto cia ũthingu na ngagĩa hinya wa kũhonokania. Bwana asifiwe sana. Tambararia guoko gwaku unyitite guoko gwaku kuorio unyitite Biblia yaku na guoko kwa motho. Uge thutha wakwa. Wewe hinya wa kũhonokania. Honokia gĩkuũ-inĩ gĩkĩ. Honokia mũthiro-inĩ ũyũ. Wewe hinya wa kũhonokania. Honokia mĩrimũ-inĩ ĩno. Tondũ nĩwe we hinya wa kũhonokania. Na niwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ambararia guoko wega tiga kuoya guoko ũguo. Wewe hinya wa kũhonokania. O we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. O we waragia ndeto cia ũthingu. Na we watwarĩria ũhoro wa kũhonokania. Tuhonokie mĩberethi-inĩ ĩno. Ĩno ĩretio thakame nĩ thĩ. Tũtirĩ thĩinĩ wayo. Tũtirĩ thĩinĩ wayo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wewe na hinya wa kũhonokania. Tũtirĩ magongona-inĩ marĩa mararutwo gũkũ mũhuro wa riũa. Magongona mategũkũgocithia. We ũhonokanagia tũhonokie. Tũtirĩ magongona-inĩ ma kwarahũra ngomi. Tũtirĩ magongona-inĩ ma mbũri kana ndegwa. Mũberethi ũyũ wĩtĩtie thakame tũtirĩ thĩinĩ waguo. Na thakame itũ ndĩgũitĩka. Tondũ we nĩwe ũhonokanagia. Tũhonokie we Ngai wĩ igũrũ mũno. Honokia we Ngai wĩ igũrũ mũno. We Ngai wa ũthingu. We Ngai wa ũthingu. We Ngai wa ũthingu. Honokia kũrĩ ũru wothe wa Saitani. Kũrĩ ũru wothe wa ndamathia. Kũrĩ magongona mothe ma ndamathia. Kũrĩ magongona mothe ma Saitani. Honokia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndirĩ ngwatanĩro na arĩa matarambararia Ngai wa igũrũ. Ndirĩ ngwatanĩro na arĩa matarambararia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ mũthiro wao nĩ mũkinyu. Ngai honokia. Ona korwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Ndĩtigithũkanĩtie nao. Arĩa marĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Ona korwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Kana arĩa tũhikanĩtie kwao kana makahika gwitũ. Tũtirĩ ngwatanĩro nao. Nogo wao ndwĩtũnyita. Ũragũri wao ndwĩtũnyita. Mĩhianano yao ndĩgũtũnyita. Tondũ wa ũthingu na ũtheru waku Ngai. Tondũ wa ũthingu na ũhotani waku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara.
na nĩndetĩkia atĩ wĩ Ngai hamwe nani. Amen. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 63, Isaia 63, na nĩho tũrathoma na twĩra-inĩ ya mbere. Nũ ũyũ ũroka oimĩte Edomu, arĩ na nguo ndune ĩrutĩtwo kũu Bozara. O ũyũ wĩhumbĩte nguo ĩrĩ riri mũno, ũrathiĩ enenehetie nĩ ũndũ wa hinya mũnene ũrĩa enaguo. Nĩ niĩ ũrĩa waragia ndeto cia ũthingu na ngagĩa kũhonokania. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa Jesu Kristo ambatire kĩrĩma-inĩ kũhoya, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ agarũrĩirwo nguo ikĩerũhio mũno na igĩthakario mũno, na agĩtatia matata ma thakame. Bwana asifiwe sana. Herode na Pilato na makanga na athĩnjĩri Ngai magĩciria nĩo maraita mũrũ wa Ngai thakame, ambĩte gũthĩnjĩrwo igũrũ kĩrĩma-inĩ. Thakame yambĩte gũitĩka ihiga igũrũ. Thakame yambĩte gũitĩka kĩrĩma-inĩ ĩrĩ thigino, atatihĩtio nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mathaga maku macio wĩkĩrĩte matunĩhe, nguo ciaku igagĩikara ta cia mũndũ ũrangaga kĩhihĩro kĩa ndibei. Mwathani arogocwo mũno. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ raini ya gatatũ, twathoma ya kerĩ, twĩ ya gatatũ, kana twahĩtia? Nĩ kũranga nangĩte kĩhihĩro kĩa ndibei ndio, naho ha ũhoro wa andũ a ndũrĩrĩ hatirĩ ona ũmwe twarĩ nake. Ti-itherũ ndamarangĩrĩirie na marakara makwa, ngĩkĩmamamĩrĩria na thĩ mũno na mang'ũrĩka makwa, nayo thakame yao ĩgĩka atĩa? Ĩkĩnyĩrĩkĩra nguo nacio igĩkĩgĩa igĩkĩgĩa manyaga. Bwana asifiwe sana. No utangĩigua kĩeha na utangĩrĩ nĩ kuona aumu akorwo nĩ endaga Bwana asifiwe sana. Laini ya kana ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo ngoro yakwa yahĩahĩaga nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa wa kũrĩhanĩria, naguo mwaka ũrĩa wa gũkũũra andũ akwa ũgĩkorwo wĩkĩte atĩa? Mwaka ũrĩkũ? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ laini ya gatano, na niĩ ngĩcũthĩrĩria ngĩona atĩ hatirĩ mũndeithia, ngĩkĩmaka nĩ ũndũ gũtiarĩ na mũndiirĩrĩri, na tondũ ũcio ngĩkĩhonokania na guoko gwakwa niĩ mwene, ngĩkĩrutanĩria nĩ mang'ũrĩka makwa. Bwana asifiwe sana. Reke tũthomera-inĩ ya gatandatũ. Nacio ndũrĩrĩ, toigai thutha wakwa, nacio ndũrĩrĩ ngĩcirangĩrĩria thĩ
na marakara makwa ngĩgĩtũma ituĩke ota iretwo nĩ njohi nĩ ũndũ wa ũrĩa ngũrĩkĩte, nayo thakame yacio ngĩmĩita thĩ. Bwana asifiwe sana. Thakame ya ndũrĩrĩ ĩgĩka atĩa? Thakame ya ndũrĩrĩ ĩgĩkwo atĩa? Ĩgĩkwo atĩa? Ndũrĩrĩ igĩka atĩa? Ikĩrangĩrĩrio? Ikĩrangĩrĩrio? Bwana asifiwe sana. Tathoma raini ya 7, Pastor Lucy. Nĩngũgweta mĩtugĩre ya Jehova, ona maũndũ marĩa ekaga ma gũtũma agocwo, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa Jehova atũteithĩtie namo, ona ngwete wega ũrĩa mũnene ekĩte nyũmba ya Isiraeli, o ũcio amĩteithĩtie naguo, o ta ũrĩa tha ciake itariĩ, ona ta ũrĩa mĩtugĩre yake mĩingĩ mũno ĩtariĩ. Kinyia hau. Mwathani arogocwo. Toigai thutha wakwa inyuothe na muge na thauti nene. Nũ tonete ũrĩa Ngai amũtugĩte. Nũ tonete ũtugi wa Ngai thĩinĩ wanyu. Mũndũ ũrĩa wonete ũtugi wa Ngai ta nĩoe guoko na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mũndũ wonete wega wa Ngai ta nĩoe guoko na igũrũ. Tareke ngwĩre ona korwo nĩ ũrarĩire na wĩ gũkũ, ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Ona korwo ũkire magũrũ nduma na bĩa, ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Tondũ kũrĩ angĩ moinĩkangĩte magũrũ na matineka atĩa? Matineka atĩa? Matinoka. Nowe nĩ ũheirwo ũtugi wa Ngai wagĩa hinya. Ngai ekĩra magũrũ maku ũhoti na woka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Toigai thutha wakwa nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa ndĩrenda. Nĩngũgweta mĩtugĩre ya Jehova, ona maũndũ marĩa ekaga ma gũtũma agocwo, ona maũndũ marĩa ekaga ma gũtũma agocwo. Bwana asifiwe sana. Abai mũkinyie hau una kĩara. Ũndũ ũrĩa ũngĩtũma Jehova agocwo, wa mbere nĩ akũhete ũgima wa mwĩrĩ. Nĩguo. Wa kerĩ, haleluya, ũngĩrwo ũtarĩrie ũrĩa warĩkirie kanyũmba gaku ndũngĩtarĩria. Ũngĩrwo ũtarĩrie gĩtũmi kĩa ũheo gakarita karĩa gacege witũ. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩtarĩria gĩtũmi gĩa ũkorwo. Ũngĩrwo ũtarĩrie ũrĩa ciana ciaku irarĩkirie thukuru ndũngĩtarĩ. Bwana asifiwe sana. Biashara yo yaku ndũkanamĩte kabiashara, mĩte biashara. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrwo ũtarĩrie kĩrĩa wonaga ho, ũkaruta tigiti wa gũka kanitha, ũkarĩha nyũmba, ũgakora nĩ ũgũrire kagoti, nĩ ũgũrire kamũbuto, ndũngĩtarĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrwo ũtarĩrie kĩrĩa kĩragiririe we gwaku kũmomorwo nĩ mbura ĩrĩa ĩrarĩ kuo ndũngĩtarĩ. Kana ũtarĩrie. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrwo ũtarĩrie kĩrĩa kĩragiririe wambate na heho ĩno ĩrarĩ kuo, na ti jaketi ũrarĩ nayo ya heho. Mwathani arogocwo. Ona ti andũ aingĩ gũkũ ti Rũraya. Rũraya nĩ mathiaga na season. Bwana asifiwe sana. Wewe na ndũririkana? Ĩnĩ tũratwarana. Ũngĩrwo kĩrĩa kĩratũmire ũhonokio heho-inĩ ĩno ndũngĩka atĩa? Atumia Mwathani arogocwo. Ona ũngĩrwo ũtarĩrie kĩrĩa kĩragiririe wĩke atĩ na heho ĩno ndũngĩtarĩ. Nonga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũngĩrwo ũtarĩrie maũndũ maingĩ ma ũtugi wa Ngai ndũrĩ ũndũ ũngĩheana. No watua kuorota no ugire ũyũ nĩ Ngai.
Uyu ni hinya, uyu ni uhoti. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ marutaga ũira makoiga ithuĩ gwitũ rĩ ona kũrĩa rĩ nĩ nga. Ũcio no mũtugĩre wa kĩ? Wa Jehova. Hangĩcoka harũgame mũndũ akwĩre gũtirĩ Ngai, no mũiguane. Tondũ we nĩ ũĩ mĩtugĩre ĩrĩa Jehova agũtugĩte. He mũthuri ũmwe waheaga kabaithikiri ga gũthiĩ kũhunjia handũ hetagwo Gĩtei. Ndĩracereirwo nĩ neighbor yake ũmwe. Aranjĩraga akĩte na kũrĩa Juja Farm na arĩithĩtie ngũkũ na agacirĩithĩria kĩanda-inĩ. No ona ũmũthĩ ũyũ ndararĩrio nĩ neighbors. Tondũ mbura yoira oimaga nja akera Ngai, ciaga ici Mwathani nĩ ndĩcihandĩte kĩgongona-inĩ na maya nĩ maĩ. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa angĩ nĩ mĩtaro mena macembe magĩtema monererie maĩ ng'ombe ciao itige gwĩka atĩa. Nowe nĩ moko aroya na igũ. Ucio ti mũrogi kũringana na thĩ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ona itumbĩ ona rĩmwe rĩake rĩorire. Gũtirĩ ona ngũkũ ĩmwe ona yake yaihũgirio nĩ maĩ. Rĩu ndararĩrio nĩ andũ a itũũra. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ mahiũ mao nĩ mathire namo, nĩ mathirwo namo nĩkĩ? Nĩ maĩ. Aranjĩraga ingĩigua mũndũ akiuga gũtirĩ Ngai, ingĩmũria nũ ũcio wahonokirie ngũkũ ciakwa. Ngũkũ na ng'ombe nĩkĩ kĩritũ? Rekei twarie ma. No arathekagia kĩnjĩra ng'ombe cia neighbor ciahĩtũkagĩra hau harĩa ngũkũ ciake ĩyo ng'ombe ya neighbor. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mĩtugĩre Jehova atũtugĩte nayo no tũtitaraga. Nĩ kũrĩ ũhonokanio wonekanĩte no tũtirona tarĩ ũhonokio wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Onawe nĩ kũrĩ na ũndũ ũtugĩtwo naguo nĩ Ngai no ndũrona tarĩ ũtugi wa Ngai. Ndenda gũkũririkania nĩ ũtugi. Ngwĩre ũndũ ta hihia thĩinĩ. Rĩera rĩu ũrahihia ti rĩa cũguo nĩ rĩa nga. Akorwo gũtirĩ Ngai tiga kũhihia rĩera rĩa nga. Bwana asifiwe sana. O atiria tata wanyu wa Nairobi. Mwathani arogocwo. Nĩ rĩa nga tiga ũtũrĩka. Mwathani arogocwo. Okorwo gũtirĩ Jesu. Bwana asifiwe sana. Rĩera rĩu ũrahihia nĩ rĩaũ. Ngai witũ arotũteithia. Niĩ ndĩna ũndũ ingĩaria ũrĩa ndugĩtwo naguo nĩ Ngai. Onawe ũrĩ na ũndũ ũngiuga ũrĩa ũtugĩtwo naguo nĩ Ngai. Na mĩtugĩre ĩno ya Jehova nĩ tũkinyĩrĩire. Na no ĩgũthiĩ na mbere na ya gũtũkinyĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na arĩa maroiga gũtirĩ Ngai na gũtirĩ Jesu Kristo tondũ twĩrĩtwo twetĩkia. Haleluya. Ona indo cia andũ aciaganu nĩ igũka. Mwĩyoera indo cia andũ acio matetĩkĩtie. Na mathĩne biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũtirathaitha andũ. Na tũtiretigĩra. Haleluya. Tiga ũguo rĩu mũingĩra media-inĩ kwanĩkana. Thiai na mbere, hiyo ni kazi yenu. No mũtugĩre ũrĩa Jehova atũtugĩte naguo nĩ mũne. Na ndingĩcokanĩria nawe. Ndikĩrĩ na ũndũ wa gwĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Atĩ nĩ ngũgweta mĩtugĩre ya Jehova. Nĩ ngũgweta mawĩko marĩa Ngai anjĩkĩire. Tũngiuga tũrutie ũira haha, o mũndũ arĩ ona ũira wake. Ũrĩa Ngai amwĩke. Hallelujah. By the way, ona kũhota gũkĩra rũcinĩ ũgathiĩ ũkabrush, ũcio nĩ ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Alafu dawa icio ithondekagwo nĩ athũngũ.
wakinya na mitire mwakinya nayo tene ukununga kanua gutire mundu guguthikiriria nikio onaga andu tene maragia mundu arorete na kungi tondu muruki uroreka atia ndawa ici cia thungu aria maketwo ugi ni Ngai tukinengerwo Ngai arotuteithia iyo no mitugire ya Ngai giki kuratwikire gitauritwo ni muthungu ni ekite wega ni kuhuthia. Bwana asifiwe sana. Tondu ni tuthomaga o thiini wa Isaia tukaigwa uhonokio ri ona ndwari witu no woka kuri ithu tukiwamuki ni tondu wa utugi wa Ngai arotuteithia muno. Ndukanyitanire na andu aria moigaga gutire Ngai. Kirimu thiini wa ibuku ria Thaburi no kio kiugaga gutire kirimu. Uguo na mundu munene wina thuti na tai akiuga gutire Ngai ni umukirite na we nduri tai. Bwana asifiwe sana. Na we nginya nduri thuti ya magarurira na nduri hau ni thina wi hau ni kumenya mitugire iria Jehova agutugite nayo. Wi hau ni gutaukwo uria Ngai witu agwikire. Mutikuga amen. Bwana asifiwe sana. Tero cio muriganitie ndukanathine meciria na ndukanathine ngoro. Paulo akiariria kanitha wa Akorinitho nie tutingikararania na mundu kana kwi Ngai kana gutire Ngai tondu Ngai uyu njaragia uhoro wake kiugo ni kinganitie thiini wa ibuku ria Akorinitho. Kwi hindi mwendetitwo ni media house imwe hindi uhoro wari iguru gutire Ngai anga ni kuri anga gutire Ngai anga ni kuri ngitwo no mundu umwe wa mutongoria ngimurutira ibuku thiini wa ibuku ria kuguririo nie ndingithi kugiana to mandiko ni magire Ngai ucio muroiga gutire na niwe njitikitie ri ndingiuka gukararaniria uhoro wa. Bwana asifiwe sana. To ni agiritie na to ni ndimwitikitie ndagiuka gukwira ni kuri Ngai na we uroiga gutire Ngai ndoikare we gutire Ngai ni ndingiguthaitha mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nie njitikitie kwi Ngai. Ngai undugite mitugire ya magegania Ngai ungitagira Ngai uhithaga Ngai unduagirira Ngai uhonanagia Ngai wikaga maundu manene na kiria giothe ndi nakio ni Ngai uhe tondu igite ni rirathimaga wira wa moko ki tahumburia thimo 19 abe wige hau uguo ni turoka kahe andu meguthiaga ndoi muhota ko he andu muguthiaga Bwana asifiwe sana. Tahumburia thimo 19 kamaraini ka mbere mandiko thimo 19 781 ni mwakinya hau mutikiuge amen. Mandiko maroiga atiriri kabangea iria ithiaga na mithiire yayo kabangea iria ithiaga na mithiire yayo gukira mundu wa miromo hau mutikiananirire alafu mwithomere ndikerwo nini no inyu no mutingithitangirwo kiria mob justice. Bwana asifiwe sana. Okay, tathoma itwe hamwe kabangea gukira mundu wa miromo mihotomu na nokeri na noki no eciragia nimo kaba we utoikaine nginya ni muthuri wa mita gukira mundu wigweta inene na nokeri. Bwana asifiwe sana. Kaba we wirigite kanyama Saturday ringi na wale atunyeni na gakima gaku no kurura ureka atia. Haleluya. Alafu andu mwatungana mundu agakuria he kothakarite atia thiku ici anga ni uraria wega moko jwaririkane manyani matari maguta ukera Ngai nethe no uyu
Urarĩa nyama o mũthenya nĩ kĩri. Bwana asifiwe sana. Matũngana nake kaigua kagũthiĩte atĩa. Kohĩtanĩtie na Jehova. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ omĩirwo nĩ ũthiũ. Bwana asifiwe sana. Tathoma raini ya kerĩ thĩinĩ wa Thimo 19. Ĩno thimo ndĩbatiĩ gũthomwo kanitha. No reke tũgĩthome to gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Tondũ mwagĩthoma ta gĩthũngũ rĩ, mũtikĩreke thome na Gĩkũyũ. Ningĩ rĩ, ngoro kwenda ũndũ ĩtarĩ na ũmenyi ti wega. Mũhĩki magũrũ nĩ kũhĩtia ahĩtagia. Ta thikĩrĩria raini ya gatatũ mũũgĩ mũno. Ũkĩĩgu haya anĩrĩrai biũ. Mũthome na hinya. Ũkĩĩgu wa mũndũ nĩguo ũhongoraga njĩra. Tero ũcio mũriganĩtie we ndũgakĩĩge we. Wambĩrĩrie kuuga gũtirĩ Ngai. Tondũ ũkũhongorerwo njĩra ĩrĩa ũgerete. Na ũgacoka ũgathio harĩa keheri-inĩ wambĩrĩrie kũng'ong'orera Jehova. Alafu wambĩrĩrie kwĩgũtha gĩthũri maita nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. Ũkĩng'ong'oragĩra Jehova, Ngai arotũruta lebo-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Tũthiĩ na mbere na thimo ĩno. Nĩ ũkwenda tũmĩthome? Aya, tũthome raini ya 4. Ũtonga wongererithagia no mũndũ mũhũthũ ũguo wona ũtarĩ na arata aingĩ ũkamenya ndũrĩ kanya. Mwathani arogocwo. No mũrata waku nĩ Jesũ. Rĩĩtwa rĩake etagwo. Ithuĩ tũmwĩtĩte wa mathĩna. No kire nĩ tondũ wa thĩ. Na agĩũka kũcaria na kũhonokia kĩrĩa gĩkĩte atĩa. Ũguo wona watonga tondũ mũndũ atonga nĩguo aconorithagia Ngai. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo arata kũrĩa nao nĩo makoragwo marĩ aingĩ. Na nĩo makwĩraga na gũkũ mũhuro kĩanda andũ maroiga nowe. Na ndakwĩra reke ngwĩre aki bishop. Ndiko njĩngĩigua mũndũ anjĩra mũndũ wa Ngai. Reke ngwĩre ngamenya bas. Ngaririkana ũhoro wa mũthamaki Dario. Bwana asifiwe sana. Ngamenya toko ha irima rĩenjetwo ha. Hĩndĩ ĩrĩa ũrona ũkĩambarario mũno nĩ andũ na wongerera arata mũno nĩho mũthiro waku ũrakinya. Bwana asifiwe sana. Ũkĩĩgu wa mũndũ ũhongoraga njĩra. Tero ũcio mũriganĩtie ta ikara wĩ mũũgĩ we. Ndũkambĩrĩrie ũrimũ tondũ wagĩa tũgũkũ tũrarĩkia matumbĩ maigana. Ndũkambĩrĩrie ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ irorendagia makorobia 4 na rĩu Ngai nĩ akũrathimĩte wambĩrĩria kwendia 4. Na mwĩtĩo nĩguo ũrakaragia Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa me macicio Mwathani arogocwo. Ta mekĩrei harĩ ũndũ ũmwe ũthekagia. Ta mekĩrei wega andũ arĩa me macicio. Ta rũgamai Mwathani arogocwo. Rũgamai na inyuĩ nĩkĩ na mũkĩrĩki one macicio magĩthakaragia mũndũ mũrĩa thaka mahũrĩre irohe. Rũgamai kamũikara thĩ. Bwana asifiwe sana. Ukai haha mbere tumwe. Ĩkagũtarĩ arũme me macicio gũkũ. Mamu Arũnjasi ndwĩkagĩra rĩmwe na rĩmwe. Ndikuonaga namo.
Ukai tigai gwitigira tukiri urutani-ini. Hallelujah. Tita macio ti macicio kane gogos. No macicio. Ukona mo. Basta itu ni aruta. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mahurire iruhiro wega. Na muge Ngai amarathime. Hallelujah. Andũ aya urona macicio ni andũ arathime ni Ngai. Hatirĩ mũndũ mũhũtu haha. Mwathani arogocwo. No reke ngikwĩre mũndũ wa macicio angĩtua gũgwĩtĩĩra amakinyagia ha. Tamaika ikurukia haha ũguo Mrs. Kariuki, tamaika ikurukia haha ũguo. Angĩtua gũgwĩtĩĩra ikurukia wega ũrĩa ũikurukagia rĩrĩa ũrakarĩte kana rĩrĩa ũkenete. No rore andũ aya na style. Rĩu ndiĩ mũhutia korwo nĩ pastor wakwa ni no ndĩmũikurukie. No rĩu ndahutia nĩ atumia ene. Mwathani arogocwo. Tamaigei haha ũguo macicio macio. Haha. Ndũgekĩre harĩa mekagĩrĩrwo. Hallelujah. Tandora we ndũikũrũkĩtie bi. Wĩana nĩ ũikũrũkĩtie wega. Mwathani arogocwo. Tacoka maigĩrĩre haha. Bwana asifiwe sana. Murorere wa mundu wina macicio tiguo murorere wa mundu utari na ki. Mundu uyu angĩigĩrĩra macicio ata Mrs. Kariuki ndingĩtigira kuhuthira tondu no mwana wako wa kiroho uko haha. Kariuki na ndangĩnjũria ingĩhutia maya. Mrs. Kariuki angĩigĩrĩra macicio make haha. Tondu nĩ ambatĩra ngathĩ. Mwathani arogocwo. Tathengathenga andũ aya mamuone. Hallelujah. Kendutane nake. Bwana asifiwe sana. Angĩigĩrĩra macicio haha na ira ndararĩ namo ũkuga nĩkĩ? Nĩ maku. Githĩ ti make? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Angĩmaikũrũkia haha kũrore ũrĩa rĩngĩ Pastor Lucy atũthimagĩra harĩa. Pastor Lucy nĩ amakinyagia haha rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Ũkuona tarĩ kĩ? Ũkuona tarĩ kĩ? Muonere ũrĩa andũ marona maũndũ tiguo. Muikarire ũrĩa andũ maraikara naguo tiguo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wahota gwĩciria kwende tweciragia atĩrĩrĩ kũndũ kwĩ ngari na nyũmba ya mahiga nĩ kwahoi kĩ? Rekei twarie ma nĩ kwahoi kĩ? Ona tũtiecirĩtie na tũtiamenyete atĩ mũndũ mũtongu nĩ ahoyaga Ngai. Kaũndũ kau mwĩnako ga kũigĩrĩra andũ macicio aya mũmathimĩre no ti inyuĩ. Na gwĩkĩrĩra andũ macicio aya mũmathimĩre, haleluya, nĩ mekũng'aũrwo nĩ Ngai. Tondũ muonere ũrĩa mũrenda andũ mone tiguo Ngai atariĩ. Mwarĩrie wanyu na mwĩkĩre wa maũndũ ũguo tiguo Ngai ata. Tũtiĩcambia Ngai witũ tondũ nĩ mwaigĩrĩra macicio haha. Tũtiĩricũkwo kuga Jesũ nĩ mwathani tondũ nĩ mwaigĩrĩra macicio haha. Na maroneka nĩ mũndũ ta nĩ ũkarora mũndũ ta baba witũ kwĩ hĩndĩ ekĩraga suspender. Baba witũ nĩwe wa mbere gwĩkĩra shirt ici ciĩtagwo unfinished. Tondũ no yake nĩ gũtarũka yakoragwo ĩtarũkĩte ĩgatigara karatu. Ekĩra igoti rĩ na akoha suspender ha. No na gũkũ thutha shirt yakoragwo mũgongo waci. Tondũ ateaga nguo na ciatarũka. Mwathani arogocwo. Warora mũndũ ũcio na gũkũ mbere ũkona nĩkĩ? No na gũkũ thutha nĩ mũgongo na suspender. Tuai suspender rĩ ciohagwo nĩ ito. No ndarĩ kĩndũ. Hwainĩ athiaga kũrangĩra gathanjĩ thukuru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tigai gũkua andũ ũrĩa mũramona. Matikae kũmũhĩtithia njĩra. Ikarai thĩ. Tigai kũhĩtithia andũ na mũtige kũhĩtithio nĩ andũ. Atĩ tondũ nĩ mekĩra macicio na mamaigĩrĩra ha. Nĩ kuga ndenda kuga atĩrĩrĩ atĩ tondũ mũndũ nĩ ahaica ngathĩ ya igũrũ rĩ atuĩke nĩ egũkua kĩrĩndĩ, egũkua nyina na ciana ciake, no ti inyuĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ tondũ nĩ wahaica ngathĩ rĩ, Bwana asifiwe sana,
na nĩ wagĩa igweta na nĩ wagĩa rĩtwa rĩ, wĩcirie nĩ tũgũkũrũmĩrĩra kũrĩa guothe ũgũthiĩ. Ũguo ti? Bwana asifiwe sana. Ũguo ti? Ona ningĩ ambĩrĩria kũmwĩtĩra, mũtikoime mwĩtĩo thutha, mume kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ marambatĩra hani andũ mageciria nĩ makinya. Mũndũ aramenyeka tu nĩ cibu wako wao, nĩ mũthuri wa mĩtaa, ageciria amenyeka nĩ kĩrĩndĩ. Ĩka mwarĩkũ Kenya hĩndĩ kwarũgamagwo nĩ ahunjia, wĩcirĩtie atĩ ũguo ũreta andũ crusade magoka rĩ, nĩ ũgũikarĩra gĩtĩ kĩa president, ũgakora ti? Tero cio mũriganĩtie, Ngai nĩ atwehererie meciria mathũku. Ũguo wona mũndũ nĩ ahaica ngathĩ na nĩ ekĩrĩra tũmacicio haha, tiga kũmuma thutha atĩ tondũ mũndũ nĩ agĩa igweta, tondũ Gĩthirũ wa Nding'ũri nĩ agĩa ngumo, tiga kũmuma thutha, uma kiugo gĩkĩ thutha, gĩtigũkũhĩtithia njĩra. Mwathani arogocwo. Ũtonga ũtumaga mũndũ etĩye, na ũgakuongererithia arata matangĩkuongerera kĩndũ, matangĩkwĩra njĩra ĩno ũragera ti ya Ngai. Megũkwĩra andũ othe maroiga. Bwana asifiwe sana. Ũkĩigua mũndũ na ũrimũ waku wa mwĩtĩo, wa mwĩhumbĩre na wa rĩtwa na wa igweta, menya nĩ ũgũkũhong'ora na ũgũthira tũrĩ o haha. Wacenjerio nĩ Ngai, mĩhumbĩre, miumagarĩre, menya ũbatiĩ kwĩnyihĩria Ngai. Ti kwambĩrĩria kuga gũtirĩ Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. No tuona nĩ ũri, na gũtirĩ mũrata ona ũmwe ũgũtaraga. Gũtirĩ mũrata ona ũmwe ũgũtaraga. Othe moigaga no. Ona mũriũ wa Nebukadinezaru, othe nginya na mũthamaki Dario, gũtirĩ wa matarire. Mũriũ wa Belisasaru ateithirio nĩ nyina, mũka wa Nebukadinezaru, akĩmwĩra, na rĩrĩ mũriũ, nĩ harĩ mũndũ wateithagia thoguo, warindũrĩtwo kũrĩ mũhĩrĩga wa Juda, na mũndũ ũcio rĩ, nĩ wa ngai iria icaũkĩte mũno, nowe nĩ arĩ ngoro njega. Katiguo Danieli describe-irwo nĩ mũka wa Nebukadinezaru, nĩ arĩ ngoro njega na nĩ mũhore. Bwana asifiwe sana. Tathi ũhoe kĩrĩra harĩ mũndũ ũcio ĩ, ndegũkũhĩtithia. Tũtingĩhoya kĩrĩra kũrĩ andũ arĩa matongoretio nĩ mwĩtĩo. Tũtingĩhoya kĩrĩra kũrĩ andũ arĩa matongoretio nĩ nguthi. Tũmaratũrora ũguo magatũthimanĩria ta andũ mena macicio. Nĩ tũramuona wega. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Menya ũkĩigua ũcio waku, ndũkahong'ore njĩra yaku, to nĩ ũrimũ. Andũ thikũ ici nginya gũcenjia sturu nyũmba nĩ mbica. Kũruga tũmatumbo na tũmara tũtukanĩte, ũgaitĩrĩria tomato sauce nĩ mbica. Kũrĩ mararĩa ngũkũ na matiracihũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ roho wa mwĩtĩo ũrekereirio thĩ nĩ Saitani. Mwathani arogocwo. Wagũra gakuo kerũ nĩ selfie. Na he mũini wa rwĩmbo ũngenagia mũno. Tahũra selfie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Roho wa mwĩtĩo ngĩrekererio, andũ nĩ gũthira mathiraga. Na kanua nĩ kahong'oraga, nĩ kahong'okaga. Na angĩkorwo nĩ kanua karahong'okete ũgũkũ, sorry, nĩ ndĩrarĩkire kũmenya kwĩnga.
Bwana asifiwe sana. Na Ngai uyu nĩ aiguaga tha. Arata arĩa menao kana mũrata ũrĩa wĩ nake wona ndaragũtara wega tigana nake. Bwana asifiwe sana. Wehererwo nĩ andũ tondũ wĩ mũhũthũ, menya Ngai ndakwehereire, no kĩte nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe sana. Tathoma haha laini ya 5 uge thutha wakwa, mũira wa ũrongo ndangĩtũra atarĩ mũherithie. Ira, taiga ira nĩ ũroĩ kwĩ Ngai. Ũmũthĩ waruta katambi gũtirĩnga, ũguo wewe mũira na ndũgũtũra ũtarĩ kĩ? Ndũgũtũra ũtarĩ kĩ? Karaini karĩa kangenagia nĩ gaka tũrorete gũthoma ga 6 na ga 4. Mũndũ ũtumũraga na mathara ndageka atĩa? Bwana asifiwe sana. Tathoma laini ya 7. Ngĩa nĩ thũre, thoma wega we. Na alafu nĩ ũkũmenya harĩa ũrĩ kana wĩ mwende nĩ andũ anyu. Rĩu we nĩ we kana wĩ ngĩa kana wĩ gĩtonga. Toto ko wĩ subua kwanyu mũciĩ. Tathoma laini ya 6. Andũ nĩ aingĩ mendagĩrĩria harĩ ũrĩa mũheani, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ gĩaku ũmerie, sawa sawa. Taingĩra kĩu kĩa ũmenye rĩu we wĩha, nĩgetha wona ũtegwĩtwo iruga kwanyu ũkamenyaga harĩ ũrĩ, sawa. Bwana asifiwe sana. Mũtiuge ameni. Thoma laini ya 7. Irumage. Bwana asifiwe sana. Imarumagĩrĩria ciugo no nĩ mekire atĩa? Ngĩa nĩ thũre. No maandĩko marĩtie makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, Ngai nĩ arĩ ũru na arĩa maherithagia atumia a ndigwa, ciana cia ndigwa na athĩni ake. Ũguo Ngai nĩoĩ nĩ arĩ ngĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩoĩ nĩ arĩ athĩni kĩ? Ũguo rĩngĩ ona wona ũtegwĩtwo iruga kwanyu mũciĩ, tiga kwĩnyarara. Waya gũkorwo wĩ ngĩa ya muoyo wa tene na tene, na ndũngĩnyitana na magongona ma ndaimono. Wona ũtegwĩtwo iruga kwanyu, haleluya, menya he kĩrĩa kĩrarigĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Mũtikuga ameni. Rekei tũkorwo tũrĩ ngĩa, tũthũrwo nĩ andũ arĩa marĩ na hinya, ngĩa cia muoyo wa tene. Tucoke na harĩa tuma Isaia 63 laini yake ya 8 getha tũrĩkie. Nĩ ũndũ oigire atĩrĩ, ti therũ acio andũ akwa na nĩ ciana iria itangĩhenania, na tondũ ũcio agĩgĩtuĩka. Bwana asifiwe sana. Kethomera-inĩ yake ndandĩkia, mathĩna-inĩ mao mothe rĩ, onake mũraika ũrĩa wareketio nĩwe agĩka atĩa? Agĩkĩmakũra nĩ ũndũ wa ũrĩa nake agĩkĩmoya Bwana asifiwe sana. Ngai arwetĩkĩra tũkorwo twĩ moko-inĩ ma araika ake, matũre matũkuĩte matukũ-inĩ maitũ mothe, tondũ twĩ matukũ-inĩ ma thĩna. Mwathani arogocwo. Ngai arwetĩkĩra gũtũhonokia mathĩna-inĩ maitũ. Haleluya. Ngai arogwathĩra araika. Mĩaka ĩrĩa yothe ũgũikara, araika matikũreka ũhĩngwo, matikũreka ũtonya marima-inĩ, matikũreka ũtonya mĩrimũ-inĩ.
Ngai arogwathĩra araika ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, atĩ mathĩna-inĩ mao mothe rĩ, onake nĩ athĩnĩkire, nake mũraika ũrĩa wareketio nĩwe agĩkĩmahonokia, agĩkĩmakũũra nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai arokwenda na wendo wa magegania. Rũgamai na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Twetia araika agũtũkua kĩndayaya, matũhonokie, matũkũũre mbara-inĩ ciothe iria irĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Jesũ kĩgongona kĩama, we nĩwe ũgũtwathĩra araika aku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.